maria tukuharirie Inoro hwaine. The county government of Kiambu will pay 1 month's salary to the striking workers immediately upon them resuming duty, together with October salary. This is an assumption that they will return to work today. Arigitani ya Kiambu kunina mugomo wao wa mieri 5. Arutani na aruti wira university kurega kunina mugomo uria makoretwo naguo. Na niturona thirikari ni raigiria siasa muno mubango-ini ucio wa World Bank. Ona ukuriha thogora wa kuhura siasa na mubango ucio magirirwo mbeca ici ngiri 50 iria ma World Bank na yo thirikari ikira ingi 50 handu hakuhe muyuthi ngiri 50 o muyuthi aheo ngiri 100 aria magukurify mubango-ini ucio. Na ndinde Nyoro gutetia kigina kia nyota kiria thirikari irahe andu ethi. Ndakugeithia mwerori wa ceceni ya Inoro TV muthenya ungi mwega ngehoka ni wa uma na muthenya mwega horondo mwe na kiumia kiega kiumia giki turagithie na mbere tugitirihaga ngehoka ati ni ukoretwo na thayo ndakunyita ugeni na ndakugeithia haria hothe uratwirorera hwaina wa muthenya wa umuthi ni ihinda haria mohoro ma Inoro hwaine tukumenyithie maria matinda makihanika thiini wa kona citiganite cia bururi wa Kenya andikitwo mohoro matinda makiriunga kundu gutiganite nigetha matuhariririe mohoro maya maria ngukuru gikurehera ni njitagwo Gishimo Joseph tugukorwo tugiteithania wega na Stanley Kinyanjui uria nwe mwathiriri na njira ya ciiko hwaine wa muthenya wa umuthi gukihana atia itikora koraniria na nie kuhitukura njira citiganite thiini wa mutaratara uyu wothe wa Inoro hwaine. Tukeberiria ni ati ndugamano iria ikoretwo gatagati-ini ka utongoria wa kaunti ya Kiambu na maafitha urigiti kiama-ini gia KMPDU riu nikinyite muthia ni kurumirira ngirimiti iria ikiraneirwo ni gavana wa kaunti no Kimani wa Matangi na kiama giki akirira arigiti kurihwo mishara ya mweri uyu na mweri wa kenda rio orio nayo mieri ya hau kabere irihwo na matina na oho ningi kurumbuia mateta mangi na maria maratumite arigitani aya makorwo makiambika mugomo Mwangari Maria wa Muigana wina ndeto na makiria. Thutha wa kumaniria ngata kwa ihinda ria thiku igana ria 50 riu utongoria wa kaunti ya Kiambu na arigitani ni ukinyaniirie uiguithanio uria utumite arigitani aya metikire gucoka wira. Musemanio-ini uria ugutongoretio ni muhiuria wa Musari Kanjo-ini ya magavana Muthomi Njuki, muikariri giti wa kamiti ya ugima wa mwiri Kanjo-ini no Sheriff Nasir na utongoria wa kiama kia arigitani gia KMPDU. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augite misara ya arigitani aya ya mweri wa kenda na wa 10 ikurekererio orio na mumathiri ma mieri ya hau kabere marihwo na matina kwanjia mwaka ukite wa kigina. The county government of Kiambu will pay 1 month's salary to the striking workers immediately upon them resuming duty, together with October salary. I want to say that the strike that began on 26th of May 2025, that has now gone for over 150 days, is hereby called off. Oho thirikari ya kaunti ya Kiambu ni iraneire kurihira arigitani aya marihi mao ngwataniro-ini cia arigitani iria meyohithanitie nacio. And we've been given assurance that by 9th of every month all those remittances will have been done. And we believe that the purpose of the union is not contrary to what the functions of county governments are or the intentions of county governments. We should be allies. Gavana wa Matangi ni ateterithitie ati ona hindi yo kurari na mugomo wa arigiti mihang'o ya urigiti kaunti-ini yothe ya Kiambu handu ya ruma ndina thingitha ona hanini. There were stories about 136 babies dying, which is a fake, a very big fake. Magavana aya ni mokiriire ateti amwe thirikari ni nene na cia kaunti makiuga makoretwo magitonyo teti maundu-ini megie ugima wa mwiri. We need to ensure that politics stay out of our hospital wards, of anything that is talking about the lives of
Kenyans. Arigitani rungu rwa kiama gia KMPDU makoretwo mugomo-ini kwa ihinda ria mieri 5 na kuna na guthira kwa mugomo uyu ni ihumuka rinene kuri aikari a Kiambu ona andu angi nja wa kaunti ya Kiambu aria matangikagirwo thibitari-ini cia kaunti ino. Ngiribotera Inoro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Haya ni ihumuka otoguo Muigana agitariria kuri aikari a kaunti ya Kiambu. Tugithie na mbere, Minister wa Githomo Julius Migos augite ati maundu mothe riu ni mahaririku magutigirira ati igeranio cia gibũrũri ni cigatabanio na njira iria yagirire gutari kanya ka arutwo gukorwo magikungia wara. Migos arekereirie miario ino riria arutwo matanyihiire milioni 2.4 aria maratanya guikarira igeranio cia gibũrũri cia KIDSEA na KEPSEA muthenya wa Jumatatu kiumia giukite matabanetie mehariria mao ma muthia. Ni muthenya wa tinda na mihango miingi mathukuru-ini arutwo aria mareka kigeranio gia KIPSEA, KJSEA na gia KCSE makirikiriria mehariria mao undu uria ugwikira muhuri ikinya ringi rieru mutaratara-ini wa CBE. Kaunti-ini ya Murang'a ni kumwe gwa kuria arutwo matabanetie mehariria maya, maabitha a githomo makiuga ni mehariirie gutigirira igeranio ici ni ciatabanio gutari na wagagu oro wothe. Trying to ensure that there is no irregularity, there is no cheating. We will be going round for monitoring. NEC has also deployed quite a number of officers. The Ministry of Education has also done the same. TSC has also deployed its officers who will be going to different schools for monitoring to ensure that exams are going on very well and smoothly. Mihango ino igitwarithio na mbere ona mathukuru-ini mangi, maabitha a githomo maugite gutire mundu ugwitikirio kuingira ceceni-ini cia igeranio riria igeranio ici irathie na mbere. The syllabus was completed way back in term 2 and therefore we have we trust in these learners that they are going to emerge the best come when the results will be released. Akiaria hindi ya kuruguria waki wa University wa Nyamira, Minister wa Githomo Julius Ogamba ni aheanite mukana kuri aria mangikorwo na itanya ria gukungia wara orona kana guteithiriria arutwo gukungia wara. Tuko tayari muencourage watoto wenu kufanya exams vizuri na tusikue na malpractice yoyote. Na vile niliwaelezea, ule mtu atapatikana akileta malpractice yoyote ama illegality yoyote kwa ile exams atachukuliwa hatua ya kisheria. Mugaru na uria kurari na hau kabere mutaratara-ini mukuru wa 844 kuria arutwo marageragio kuringana na marks iria anyita igeranio-ini, mutaratara-ini wa CBE magukorwo makigerio kuringana na uhoti wao. Handu-ini ha Inoro TV ni njetagwo Sam Njuguna. Tugakiendekithiria arutwo othe uhotani thiini wa igeranio ciao. Makiri ma mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ mekwĩyumĩrĩtie matũũra-inĩ matiganĩte mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima arĩa maraikĩtie ihoya rĩa kwamũkĩra kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa ĩrahe mbeũ njĩthĩ kĩa Nyota. Thirikari ĩrarongoreria kũhe mbeũ njĩthĩ 70 harĩ o wadi o mwaka amũkĩra ciringi 50,000 cia kũhũra njeki kana hihi kwambĩrĩria biacara. Mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia mũthĩ wa Jumamothi nĩguo kũhe mweke mbeũ njĩthĩ na arĩa matanarĩkia kũrorwo wagĩrĩru wao. Nyota ya mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ kwĩrũgamĩrĩra gĩbiacara ndĩnahithĩka matũũra-inĩ matiganĩte makĩyumĩria na njĩra nene nĩguo gũthũrimwo kana nĩ makinyanĩire ikĩro cia kwamũkĩra kĩgĩna kĩa Nyota. Mwena wa Embu makiri ma mbeũ njĩthĩ matinatigwo na thutha nĩguo kũgeria mũnyaka wao, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia kũnyihia mũhatĩkano wa mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ mawĩra. Hiyo pesa nikipata nitaanzisha biashara yangu na naona itanisaidia sana juu hata nikianzia kuuza hata mitumba, nikianzia kupikia watu chakula, kuku, hiyo itanisaidia sana, sikuwa na biashara yoyote. Alafu turnout imekuwa kubwa sana, kama wanje consider kuongeza that budget ingekuwa poa sana juu turnout exceed even our expectations. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ayuthi 11,670 nĩo maikĩtie ihoya rĩa kũheo kĩgĩna gĩkĩ kĩa Nyota.
Akiaria hindi ya guthurima uria mihango ya kurora aria maikitie mahoya maya igutarithagia na mbere thiini wa kaunti ya Nyeri, mwandiki mukaru wa Jeda Anne Wang'ombe augite kigina giki ni gigukwamura mbeu njithi handu hanene na makiria aria matari mawira. No riu tuna program ino ya thirikari na thirikari niko tuna programs ingi nyingi to eno, but this is a major one. It is a game changer. Ukona project eno reke njuge ndi mundu mukenu kumenya mathina mauthi mathirite na youth ni ukwere empowered and you are going to grow the society together. Mbeu njithi kuma Nyeri makiuga mani na mwihoko munene wa kuhetokio kwa mugira ngombo ici ya 50,000 kuona nicio igutwika darasha ya kumaringia kuma mukuru-ini wa thina. Riu nie matanya makwa ni ati ni tuguciona na ndi ta mwendia wa matunda ni njui ni nguhota kwirugamia na ni nguhota ku-expand wira wakwa. Hopefully nikikuwa among the chosen one nita boost tu biashara cause already niko in a business. Vijana wengi wako na business ideas lakini wanashindwa kuimplement kwa sababu hawana capital. So kama hiyo capital itakuwa sorted out, basi itakuwa ni rahisi kwa vijana kuendeleza hizo businessmen zenye wako nazo kwa kichwa. Na niguo gutigirira gutire ona umwe waihuritie kwamukira kigina giki watigwo na thutha, thirikari kugerera mwandiki mukaru wa biashara nini ni yongereire ihinda ria guthurimo kwa mbeu njithi nginyagia muthi wa Juma. Aria makagwirwo ni munyaka wa kwamukira kigina giki ni makaheo mathomo niguo gutigirira ni kiagia na umithio. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Bogo. Nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ orĩtie thirikari ĩigananie ciringi na ĩrĩa ĩngĩ thĩinĩ wa mũbango wa kũhũra andũ ethĩ njeki wa Nyota nĩguo umithio wĩna kĩene wonekane. Ndĩndĩ anyitĩrĩire atĩ mũbango ũyũ nĩ wa World Bank no nĩ kĩeha kĩnene mũno makĩria kuona ũrĩa thirikari ĩrenda gwĩthondekera ngumo naguo na ĩtarutĩte ona ndururu. Waweru wa Nyambura hena ũhoro makĩria. Andũ ethĩ makĩera raini na mwĩhoko wa kũgwĩra mũnyaka wa kũhũrwo njeki mũbango-inĩ wa Nyota. Mũmbunge wa Kĩharũ arutĩte mahĩtia njĩra ĩrĩa thirikari ĩrakinyanĩria mũbango ũyũ, akiuga atĩ tondũ mbeca iria ciraheanwo kahinda-inĩ gaka nĩ cia bengi ya thĩ, thirikari yagĩrĩire kũiganania ciringi na ĩngĩ nĩguo andũ aingĩ magunĩke kana arĩa mekũgunĩka maheo kĩgĩna kĩnenanene. Na njĩra nguhĩ ngiri 50 iraheo o mũyuthi tondũ nĩ cia World Bank mbeca icio, na nĩ tũrona thirikari nĩ ĩraingĩria siasa mũno mũbango-inĩ ũcio wa World Bank. Ona ũkũrĩha thogora wa kũhũra siasa na mũbango ũcio magĩrĩirwo mbeca ici ngiri 50 irema World Bank nayo thirikari ĩkĩra ingĩ 50 handũ ha kũhe mũyuthi ngiri 50 o mũyuthi aheo ngiri 100 arĩa magũkurify mũbango-inĩ ũcio. Ndĩndĩ anyitĩrĩire atĩ mũbango o wothe ũrĩa ũrahe andũ ethĩ ũhoti wa gũkinyanĩria iroto ciao cia mĩaramano nĩ wagĩrĩire gũtũgĩrio, kũrĩmĩrwo na gwetherwo njĩra cia ũrĩa ũngĩguna andũ aingĩ no ũteti wa kungio, mũbango ona wĩ mwega kĩoneki kĩaguo kĩũragĩra hau. Na ũrĩa magũkorwo me on skills training handũ ha thirikari ĩngĩrie siasa mũbango-inĩ ũcio wa World Bank, magĩrĩirwo mwĩkĩre mbeca onao. Handũ ha mũyuthi kũheo ngiri 6 akaheo ngiri 12 nĩguo tũtige kũhũra siasa na maũndũ marĩa tũrahũrĩra siasa ona hatirĩ mbeca cia thirikari. Mũbango ũcio nĩ wa World Bank na nĩ wega andũ a Kenya mamenye atĩ icio nĩ mbeca cirauma bengi-inĩ nene ya thĩ. No kũringana na Ndĩndĩ, mĩbango ya kũguna mũingĩ gũkinyanĩra wona thirikari yarũnga mahũthĩro ma mbeca. Kahinda-inĩ gaka aroiga atĩ thirikari ĩna mĩbango mĩogomu ĩrĩa ĩrongoreirio gũkinyanĩria maũndũ ma ũteti, ũndũ ũrĩa ũratũma mĩbango ya bata kũrĩ Mũkenya ta gĩthomo ĩkundererio kana kũmwe ĩkaimwo mbeca. Tarĩu ũguo maragire gũtũma mbeca cia tamu ya gatatũ, mathukuru mena mathirĩ ma suppliers na tikuga atĩ rĩu mautua nĩ thirĩ maga gũtũma meraga mathukuru mamenye ũrĩa magwĩka. Mwarimũ akũmenya atĩa ũrĩa gwĩka na nĩ awondete indo cia laboratory, ena thirĩ wa kũrĩha washimani, ena thirĩ wa kũrĩha maĩ thukuru-inĩ. Mwarimũ principal arendwo eki atĩa thirikari yaga gũtũma mbeca.
matua mogomu ma thirikari muhuthirira-ini wa mbeca cia muingi ndindianyitirire ati no mathiete na mbere na kuonekana itanya-ini ria gwaka barabara ya kuma Rironi guthie Mau Summit. Waki uyu uria ugukinyanirio unyitaniri-ini wa thirikari kuhitukira NSSF na kambuni kiumbe ukuhuthira ciringi bilioni 200 makiria ma ciringi bilioni 40 bajeti ya nahau kabere, na mwene kandarathi arikia waki uyu agacokia mahia make na njira ya kurihia aria mari mihuthagira. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Naguo bũrũri wa Kenya rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte thũgũrĩ ya mbeca cia nenda-inĩ kĩwatho iria ciũĩkaine wega ta cryptocurrency, kwa mũhiano arĩ Bitcoin. O nĩ thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho ũrĩa ũgũkorwo ũkĩramata thũgũrĩ ĩno na ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte na kũhĩmbĩrio nĩ a Kenya na njĩra nene. Gĩtonga Wambui nĩ aratũthathaũrĩra makĩria. Next bill. Thutha wa President William Ruto gwikira kirore watho wa kuramata utonga na thuguri ya mbeca cia nenda-ini, He also requires uria uikaine wega ta cryptocurrency, kwa muhiano ari Bitcoin, Litecoin, Solana iguru wa ingi. Bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũmwe wa mabũrũri manini gĩtaro-inĩ kĩa Afrika gũkorwo ũkũranĩte na gwĩtĩkĩra thũgũrĩ ya mbeca cia nenda-inĩ kĩwatho. the civilians. Kũringana na watho ũyũ, kamboni ciothe iria irahũra thũgũrĩ ĩno ya mbeca cia nenda no nginya ikorwo na marũa kuma kũrĩ thirikari kũhetũkĩra bengi nene ya Kenya nĩyo CBK, oro hamwe na rũhonge rwa mwanya rũrĩa rũthondeketwo nĩ watho ũyũ, ũrĩa wĩra mũnene waruo nĩ gũthũrima thũgũrĩ ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Kamboni icio ho no nginya igitĩre mbeca cia mũingĩ, ikorwo na insurance ya mbeca ici, noho bengi iria mbeca ici iraigwo ikorwo ĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩ ta njĩra ya gũthũrima mbeca ici na ritho rĩa hakuhĩ. Mawatho maya kũringana na ataaramu mokĩte kũnyihia ũthambia wa mbeca, kuona thũgũrĩ-inĩ ĩno nĩkuo andũ mahithanagia mbeca cia ungumania na cia ũtoi, kuona kwa mũhiano nĩ raithi gũtũmĩra mũndũ kana kũruta makĩria ma bilioni 1 akaunti-inĩ ya Bitcoin ũkĩringithania na kũruta bengi-inĩ harĩa ũbatiĩ gũtarĩria kũrĩa ũratwara mũigana wa mbeca ta icio. Kamboni o yothe ĩgũthiĩ mũgarũ wa watho ũyũ, ene no mahũrwo faini ya ciringi milioni 10 kana mohwo njera mĩaka 10 kana cierĩ, nayo kamboni ĩhũrwo faini ya nginyagia ciringi milioni 20. Watho ũyũ ũkĩte kũhũra njeki thũgũrĩ ya mbeca cia nenda, kwa mũhiano arĩ Bitcoin, na ĩrĩa gwa ica ikuhĩ ĩtĩkĩrĩte na kũhĩmbĩrio na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ makĩria nĩ andũ ethĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Gĩtonga Wambui. Ngũririkania no ũthiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra kũhetũkĩra njĩra citũ ciothe, na ngakena nĩ ũndũ wa ũrĩa ũratwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ikereka ritũ rĩa mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngwamba gũikĩrio hanini nguthũke kũrĩa thũkũme kĩndũ, ndacokereria ndũgathiĩ kũraihu nĩgetha tũthiĩ na mbere. Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Ijumaa tarehe 24 tuanzia Gakoromone tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua kisha tumalizie Mikindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu tuelekee Nkobo, Kenjae, Ruire, Isiolo kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperushwa na wasanii bomba kama vile Saf Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Roadshow. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga, na nĩkĩo ithuĩ Maonalats Limited tũrakũnehera broti cia 100,000 iria nĩ cia 1/8 of an acre.
kũrĩa Kĩnamba Nyahururu na tũgatwara andũ makone Saturday no. O rĩngĩ site visit nĩ Saturday no na ndũkariganĩrwo kũrĩa Kagudo Road twina broti cia 600 kũrĩa Muiga cia 500 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. I prefer buying veggies from Food Fit Mama Mboga because once the place is clean, they have these, they're given something that they put before they put their veggies. And the way she talks to you, she's kind, she smiles. Now, you see, you will go there and go there again. So when I asked her what's going on, she told me, okay, I learned from Food Fit. Before I used to boil it. I boil grains. I overcook. But at least after talking to her, I do it for 5 minutes. Afya bora huanza na chakula bora. Mahale kwa boka walimwe na nwangu mwiraga. Alo ndetere kawaida. Ai tako kwenge tiga ikithie njenga akoro tikavagara tigotho nicio hekare ngimana samba siene kavagara aria moe ni moe ati kavagara ya ngimana shafashi ni ciehotanĩire. Ngima ya kavagara mulioma nayo shabati shafashi guthakara ngima nayo omera sere bila kavagara sio sere. Dukaini ndugetie mutu etia kavagara. Muriega njitagwo Peter Gicuki, Chairman Top Carers Kenya. Eneo aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Wĩimbo ũtarĩ na ruo kana kũmagara nyondo-inĩ yaku no ikorwo irĩ ndariri cia mũrimũ wa kansa. Ona kũrĩ o ũguo, kansa ya nyondo no yũke ĩta wĩimbo mũhoro wa gathiũrũrĩ, muororo ona kana wĩna ruo. Ũngĩona ndariri ta ici nyondo-inĩ yaku, nĩ wega ũhiũke thibitarĩ-inĩ nĩguo ũthũrimwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services. Nĩ tũgwĩciragia. Ndakunyita ũgeni rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Ciama cia aruti wĩra a university cia KUSU na UASU maugĩte atĩ mũgomo wao no gũthiĩ na mbere oro nginyagia rĩrĩa thirikari ĩkamarĩha mũigana wa ciringi bilioni 7.9 thĩinĩ wa ngucanio ĩgiĩ mbeca ici ĩrĩa yakĩrĩirio nĩ gũkorwo thirikari ĩrauga atĩ commission ya mĩcara ĩmerĩte mbeca ici ikoretwo cikĩrĩhwo na nyongerera ya mĩcara, no ona aruti a wĩra aya a university makehanda na kuga atĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio ũrathiĩ na mbere. Wagoi wa Mwangi niwe wĩna ũhoro makĩria. Mwĩhoko wa gũcokereria gwa gĩthomo university-inĩ nĩ ũringĩte ihiga oro rĩngĩ thutha wa mĩario ya gwetha ũiguano wa kũnina mũgomo ũyũ kwaga maciaro, gũkũ ciama cia UASU na KUSU makiuga no megũthiĩ na mbere na mũgomo. This time you clear with us is when we shall sign a return to work formula. There's nothing like on or before. Now you have confirmed that the figure is 7.9 billion.
Gatagati ka maundu maria macungiriirie mugomo uyu uria ukuite mburi tatha ni ciringi bilioni 7.9 iria aruti wira aya a university mararandura thirikari, nayo thirikari mwena ungi kauga komishoni ya mishara ni reganite na thiri uyu. That figure was not agreed upon. So what we did then is to ask the IPPCU, the organization that deals with the unions from the university side, to get all the payrolls from the universities and go through the figures as to how much has been paid. That exercise was done from Friday last week all the way to the day before yesterday. I don't even know how the CS or the PS are going to look like. Because they went out there saying, oh, unions, 624, unions are confused. Unions, they should go back to school. Who should now go back to school? We shall not call off the strike before we negotiate, sign, and register and implement the 2025, 2029 CBA. Get it? Negotiate, sign, register, and implement. Kuma mugomo uyu wambiriria ni ihinda ria ciumia 6 arutwo morirwo ni guthoma ciama ici cia aruti wira igikuithia thirikari murigo uyu. Tunaambia wanafunzi wetu waende kwa serikali kwanza, waulize serikali ni kwa nini inafanya wao waendelee kukaa nje ya madarasa, na ili hali wazazi wao wamejitolea wakalipa karo. The universities have been instructed that once there is a return to work formula, the time that has been lost by the students, the 5 or 6 weeks that have been lost, will have to be created. These extensions need to be done so that the students do not miss the programs or the studies that they were supposed to do within that period. Guthie na mbere kwa mugomo uyu ni undu utumite atongoria amwe kuorota thirikari makiendekithia Haiya, jina akabori nyuma moto mahali. Okira na kire broti kadhaa na ile kore ya kibioko. Na by the hari nacio digaru. Tena ikire hakuina farafara na yathika gadi sahibi. Na by the sina ginya taito. Hora vimo 0704 000 Haya, Bragia, ira tole na andũ Fahari Homes na maranjĩra ngure nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya, ndatigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjĩra atĩ nyina wa Tabrinyo aranyitithanirie broti 4 na racigũra cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio nĩ umĩra Wow, na we nama. Haya, reke hũrĩa director wa Fahari Homes thimo wĩigue. Haiya, jina akabori nyuma moto mahali. Okira na kire broti kadhaa na ile kore ya kibioko. Na by the hari nacio digaru. Tena ikire hakuina farafara na yathika gadi sahibi. Na by the sina ginya taito. Hora vimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igorowa Naivas Yakamaki Star Floor T7. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Phase 9 goko ni mushiwa na nyukie dakika 20 kuba na nyukie town bodo yo hutetia farafaredo ere krorami ya Moviero Muruti opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Wokwena mai na dhitima 50 by 100 twakwenda yena 275,000 deposit gilibero kwetano. Title deed newe yetanire. Vibune 0717444333. Imara Land Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Jetogo Paul Waiganjo. Hihi nwe kuma taunini ya Thika guthie Matune ndagika 30 na kuingira mugundaini uyu turakwenderia ni mita 900 na twina special offer ino ya thogora wa 250 na no igutue gitonga riu ona thiku ciguka. Deposit ni 50, balance uri hena miri 6. Oho twina broti mwena wa Juja Farm iria turakwenderia 550 kuria Malaka Gunda Road. Twina broti cia muigana wa 50 by 100 iria turakwenderia 480 Kamaki na milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo ne 200. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721 077 077 na utushare Jewel Complex Roysambu second floor kurigania na TRM. Jerry daraiga mwanathi na ria tari nake mwanena asari na security ego kunidira hota kuingira ndingihota kuingira kuoya mwana. Yani ndirakoraga CCTV ni ukimwirori ano ndungimuteithia urareka hakue itiguo kiri takoro we mwena wao for how long ugukorwo we mwena wa mundu uci we na mukami ta makamutiri utiganu kariko cia macamba-ini sumbua kabisa. Murumo wa kuingira iharo-ini na timu ya mubira wa maguru ya Airetu ya Harambee Starlets riu ni mamburirie athaki ya Airetu a bururi wa Gambia na bao 3-1 hwaini wa muthenya wa umuthi kiharo-ini kia Nyayo iri ngucanio ya gwetha tigiti wa mbitika cia WAFCON ya mwaka ukite bururi-ini wa Morocco. Gambia nio mambire gufunga bao yao ya mbere muthaki Mwana Halima Dogo akiiganania maundu ndagika nini thutha ucio na ningi kuhitukira mukwanjo wa penalty. Nao athaki Fasila Athiambo na Shalin Opisa magikindira uhotani uyu wa Starlets. Riu Airetu ya Abel Dino Deba makiguneka na ciringi milioni 10 kugayana ta gikundi kuma kuri mutongoria wa bururi thiini wa ngucanio ya gucekerana ni kiumia giukite kuria bururi-ini wa Senegal na muhotani agikira tigiti modo wa WAFCON mwaka wa 2026. Fasila ile kupenyeza Fasila uwanja nyumbani peke cha pili nyanyua uso wake akatulia tobwa kipa Amirata Daye kitu kinacheza nyuma yake Fasila Adhiambo Amani Ruth Ingosi inawekwa anaingia Opisa Opisa yeye tu la Mary Gomez tazama akaishusha chini akaitambariza yule kama inacheza Kenya magoli 3 Gambia 1. Mena milioni 10 modo ni athaki 11 na rigi ukiongerere hangi uguo ta 20 modo ndangiagia the waigana kaona kana meri. Athaki ya timu ya bururi muthako-ini wa gucocera tutaro ro mathiete na mbere na gwithagathaga mbere ya macindano ma thi ma muthako uyu mweri ukite kuria bururi-ini wa Argentina. Timu ino igitafanĩria wihariria wao thiini wa njũĩ cia Sagana na ningi kuria gibarua kinene mari nakio ari kurugamirira gĩtarũ kia Africa. Athaki aya mayũkirie mwaka uyu na ni thutha wa kuhotana macindano ma gĩtarũ kia Africa maria mathaganirio guku bururi-ini mwena wa kaunti ya Murang'a mweri-ini wa mugwanja mwaka uyu. Athaki aya makiuga ati mari cemba mbere ya kĩhĩtahĩtano icio mwena wa Argentina kwambĩrĩria tariki 3 nginyagia tariki 9 mweri ukite. Nĩ rita rĩa mbere ya timu ino ya Kenya kuma gũkũ mwena wa Sagana ku represent Kenya guthie mathako ta maya na twina mwihoko ati
twakinya kou nĩ tũkahotana tondũ njũĩ ciao ona ti nene ta rũrũ rwa Thagana na ningĩ anake na airĩtu nĩ 18 anake 7 na airĩtu 7 na twĩna mwĩhoko. And we are ready for Argentina. Tusha master currents, everything's our normal training river. Saizi niko na 10 years kwa maji na changamoto tunapitia kama msichana ni kwamba like wanasema hatuna nguvu kama wanaume, lakini tunaonyesha tunaweza. Na tukomoya mugwato nyitirira wega a Kenya na mugwato rikana nginya mahoya-ini nenyo anake muikarite kumutani na mawira rũĩ nĩ runene muno muke tunyitanire na tuthie na tukure muno wega. Timu yakwa ĩrĩndĩ nĩ maprepare nĩ matrainaga o muthenya me very ready guthie kuhotana na nĩ me ready nĩ megũcokia medals Kenya. Difference ĩrĩa ĩho nini nĩ gũkorwo tũtrainagira rũĩ rwĩna ũrugarĩ hanini na kũrĩa tũrathiĩ rũĩ rũu nĩ very cold. Riboti ĩyo nĩ gũtũithĩranĩria ikereka rĩrĩ rĩa Inooro hwaĩ-inĩ no ndũkariganĩrwo mathaa-inĩ ma thaa 3 nĩ ngũkorwo ngĩcokereria na macio na mangĩ maingĩ oro hamwe na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ makĩwĩta Friday, Members Day, weekend, Friday marĩtwo maingĩ mũno makĩria. Tũcemanie thaa 3 njĩtagwo Gĩcimo Joseph na no tũgũcoka twĩna Stanley Kinyanjui.